Mwaura Wanjiko. Mwaura Wanjiko. Yes, how are you? Mzuri sana. Kairetu ka Njoro. Kairetu ka Njoroge ni kega. Ona Njoroge ni mwega. Ni wega uguo. Riu ri ndaigua he mundu iga ati matirabatara kurone mwe ya kirima. Ire mubungu wa maragitindikana nacio ciake maragitengerania ona karau wagitwara gwika atia. Ni maru yako matiragicienda gikorwo ndurabatara kwaza ona emwe kiu nikio kiuria kire ru mundu angiyuria muragika ndurabatara ona emwe mutigibange uguo mugibangite okay watokora twi ngathiti iguru nio turacokereria no nginya ngwire rucio ngakorwo kuria cinga na nä njå kå å kå rutete madam nä tuhurukie murata witå rahurå kä re wä tagwo Jolly Boy ndaiguä te ona å kä heana pole mitambo-inä gä tahi Jolly Boy nä ahurå kä te andå aingä mamwä taga ningä bai rä mwä ta ko tå gaikorwo twä kå to kä ndå mengä thi kwa in-laws nä twathiä te rå racio kå u many years ago nä watongoragia harä a mbere ndatongoragia mĩhang'o ya irio-inä harä a mĩhang'o ya irio ngĩonirwo gĩkinyũkia kũu they are in charge of food. Wow. Which year was this? 2017 16 17 there about I think they are about akinyukagia siri no siri darire veine ya Uhuru Ruto tano tena no hende yatikite ndigire andu ni mahuna oi ngai rigo na itagethekagwo ri getombe tuthikiririe ngathiti no nawe Mwaura to ni njui na umira no wega umithikiririe tumeigue ni ndimiguire ndamba ndathie bathroom ndameigua ngiuka bathroom nyambire kuingira bathroom na ndanyihia ka volume ndige kuigua tera thomerwo matu-ini makwa thiini uthire bathroom kuhuruka tacoka ningi twarumirerio ningi rwa Uhuru wa Kenyatta riu ningi katombe tuigue no ni ngugite ona twaga kuheo justice kana ona andu mangiaga justice ikoragwo na ngai hindi iria arutitwo giti-ini kia deputy president aroigaga maundu maya mothe matiarumiririre watho no igoti ni riracokire guteaniria ndeto yothe ni riranyitirira itua ria Gachagua guikara ari muhagure maundu maya nimo marataririo ni ngatheti muthenya uyu wa umuthi ngatheti ya The Standard irandikitio kiugo kimwe condemned na igacoka hakandika unfairly by the executive legislature and judiciary ati Gachagua ni atwire itwiro ria ritagwo ria thinekanio na agatwiro gutari na kihoto kironekana agatwiro ri thirikari agatwiro ni bunge na riu aracoka aracemania na kiundoro kiu kuria magoti-ini ngatheti ya Daily Nation Gachagua's next steps ngatheti ni gutariria ratariria thutha wa itua riri ria igoti Gachagua ni matua mangi mariku ekuoya riboti ni iroiga ati Gachagua na andu aria makoragwo makimuhe utaro wa giuteti maraire maikarite thi magigicoka gucora matua maria mangi gugicoka gutacokia no itua ria mbere ni ati ni egwikora gicokia cira uyu riko igoti-ini ria appeal maundu macio meri magaiko ni mahetwo rito muno ne ngatheti rucine ruru ngatheti ina rugando tofauti no ngatheti ya pitia The Standard ngatheti no raiga Gachagua ro ringi ni atwirirwo na njira ya guthinikanio na guikio nyuguto rita riri akoneka athinikanitio gutari kihoto ni igoti ni ria gatatu Gachagua aroneka agitwirwo na njira ino ya thinikanio mbere ni atwirirwo na njira tena ya thinikanio ni thirikari nene agicoka agitwirwo na ituro tariri ria hei ya kuria bunge no riu nginya igoti guku ni kuria mundu atengera gutwara kiriro giake igoti rikoneka ri mutwirire ona ituro tariri ria kumuthinikania gutiri undu weyonanitie wega atiriri no itwiro ro ringi ria thinikanio gukira undu uyu ndirenda gutariria ate igoti ni rironete mutaratara wa kumuhagura kumwe ni wari na mahitia na mutaratara uyu kumwe ni wari na magesha no nginya igoti rinene rio roigiria ati ni riamuhe ciringi milioni 50 cia gukorwo ati ndarumirirwo kihoto agiuka kuhagurwo no igoti riri riugite uguo riracoka riroiga ni rietikira itua ria bunge ria senate ya kuhagura Gachagua undu uyu ngatheti-ini uroiga ona ni ukinyite handu ukarehe kiriga na kihingica kiegie watho ati igoti ni rikuga mutaratara ndwarumirirwo wega igoti rigakinya handu rikoiga no waheo ciringi milioni 50 tondu kihoto giaku ni kianangirwo na gikiragererio thi no igoti riu rigacoka rikoiga ati mahitio maria wekirwo ati mahitia macio no meguthie na mbere na guikara ho ngatheti ino gatariria kiundu giki ni kirigithitie andu igoti ringiuga ati ni wekirwo undu utari wa kihoto nginya riuge ati uriho hathara ni undu wa kugerwo ngero iyo igoti oro riu ricoke riuge ati ngero iyo wekirwo iyo yonekete wekirwo gutari kihoto ati ritirona ngero ino ina mahitia no muno
itua rĩrĩ rĩa igoti na igũthaine nĩ kũrĩ matanya ma gĩũteti marĩ gatho wa Gachagua nĩ ekĩrĩirwo icoki iritũ ngingo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gekirwo o kuma hĩndĩ yahagũrirwo ngathĩti nĩ koiga nĩ ekĩrĩirwo icoki iritũ ngingo yake o hĩndĩ ĩrĩa yahagũrirwo na nĩ aragĩthaithaga igoti nĩgetha akorwo akĩaũrwo icoki rĩrĩ no igoti nĩ rĩraregire nĩ kuga atĩ mũrigo na thinĩkanio ya ituĩro arĩ oro nayo Gachagua rĩu ahana tarĩ mũndũ mwore ruoro na nĩ ruoro ageretie kwĩruta na kwĩyaũra ruoro rũu nĩ rũraregire kumĩra kũrĩa magoti-inĩ nĩ gũkiuga atĩ Gachagua o tiga hihi aũrirwo icoki rĩrĩ igoti rĩrĩ appeal gũtirĩ ya wabici ya mũingĩ ona ĩmwe angĩthurwo na Gachagua rĩu haha akĩrĩ kĩgeranio-inĩ kĩnene mũno na kũragĩa na ciũria njerũ cia kana nĩ akũhota gũthiĩ na mbere na gũtuĩka kana kwĩĩta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ruoro ta rũrũ na mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ tareke ngũhe ndeto ĩno wega torera tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ na mũthenya wake igoti-inĩ mũthenya wa ira no mũthia nĩ aracokire o gũtungumanio na gũikio gĩthĩ-inĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩgĩtua ituĩro rĩrĩa rĩratuire mũthenya wa ira mawakiri nĩ marambĩte kũgĩa na ngunyangano hĩndĩ ĩrĩa jaji atatũ arĩa nĩ Eric Ogora, Fred Mugambe o ũndũ ũmwe na Anthony Mũrima marahithũrĩtie atĩ nĩ megũthoma ituĩro rĩrĩ rĩothe neno ĩrarĩ page 350 andũ aingĩ nĩ maraigaga atĩ nĩ marageretie kũrũmĩrĩra ona andũ amwe marakinya handũ maranoga ona mawakiri maronekete amwe nĩ ũndũ wa gũkĩnoga na gweterera mũno nĩ maraingĩrĩte thimũ-inĩ ũrakĩrĩ mũthenya mũraihu mũthia-inĩ igoti rĩrĩ nĩ roigĩte atĩ Senate nĩ yoimire Gachagua kĩhotana nĩ yamũtuĩrĩire atarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahithũkĩirwo nĩ mwĩrĩ agĩcoka gũthiĩ thibitarĩ na haha nĩho aracokire kwĩrwo atĩ nĩ aheo ciringi mirioni 50 kĩhoto gĩake gĩa kũga kũheo kanya ga gwĩtetera kuoneka atĩ nĩkĩo inangirwo ona igoti nĩ cokete kuuga ũguo atĩ Senate yabatiĩ kwamba kũrũgamia cira ũcio wa Gachagua nĩ gũtuĩka atĩ nĩ arwara no rĩrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ rĩakindĩra ũhoro wake wa kũhagũrwo haha nĩho andũ matukanĩirwo igoti rĩrathomete ituĩro rĩrĩ rĩa kĩmũrutio kĩa mathaa 10 o kuma thaa 5 cia kĩroko na ũndũ nĩ ũndũ wa ndeto ĩno kũraiha ngathĩti nĩ ratarĩria atĩ majaji marathomaga ituĩro rĩrĩ magĩcenjanagia o jaji agagĩkorwo agĩthoma macibao make ũndũ wa mbere biũ jaji marambĩte gũtua nĩ kana igoti rĩna hinya wa gũthikĩrĩria na gũtua itua rĩgiĩ cira ta ũyũ Justice Ogora nĩguo aracokire aroiga nĩ maigoti no ndĩthikĩrĩria cira ta ũyũ na mbunge ndĩngĩhitha na ũrieri ũrĩa wĩtagwo wa immunity atĩ nĩgetha mbunge ĩkorwo nĩ kwĩhitha kĩmũrĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa gĩgatiba no rĩo jaji ũyũ aracokire kuga atĩ nĩ mekũmũrĩka mũtaratara wa kũhagũra Gachagua na marore kana mũtaratara ũyũ nĩ watwarithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire marendaga kana kũrora mũtaratara ũyũ nĩ warũmĩrĩire matacũkia mothe na mendekithia mothe ma watho jaji agĩtaria ndeto rĩrĩa roigĩte Kenya ndĩhana bũrũri wa Amerika kũrĩa Amerika mbunge cierĩ nĩ ikoragwo na wĩgiti ũkinyi wa kĩwatho na aroiga Kenya igoti nĩ rĩkoragwo na itemi mũtaratara-inĩ ũyũ wĩtagwo wa impeachment jaji agĩtarĩria nĩ aroigire atĩ wĩra wa igoti nĩ kũrora kana kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩo inangĩrwo na kana hihi gatiba nĩyo yagĩirwo kene maũndũ maya magĩtwarithio na mbere matekwenda kũingĩrĩra hinya wa mbunge wa gũtua kana gũtunga mawatho mbunge nĩ ĩkoragwo na hinya ĩhetwo nĩ gatiba wa gũtua na gũtunga mawatho na igoti rĩroigĩte rĩtirenda kũingĩrĩra kĩhoto gĩkĩ kĩa mbunge kĩrĩa ĩhetwo nĩ watho wa gatiba oho jaji nĩ arathire na mbere na igoti no rĩkorwo rĩgĩtuithania ngucanio rĩtingĩtuithania ngucanio cia gĩũteti no aroigire igoti nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩ na itemi guoka nĩ gũtuithania ngucanio iria cingĩtwo nĩ ngucanio cia kĩwatho jaji arĩkia ũguo nĩ arathire ũndũ wa kerĩ tondũ nĩ maũndũ mũgwanja maraokaga kũrorwo kana hihi mũtaratara nĩ warũmĩrĩirwo koguo jaji arĩkia hau no iga igoti no ndĩthikĩrĩria cira ta ũyũ nĩ aracokire gũthiĩ ũndũ wa kerĩ haha nĩho hanarĩ na kĩũria kĩa MP na speakers gũkorwo tayari ona mbere ya kwagũrwo gwa Gachagua nĩ moigĩte na makonania wega atĩ nĩ marabanga nĩ makanyita mbaru maũndũ maya mothe ma kwagũrwo gwa Gachagua wakiria Gachagua nĩkĩo haha moigaga atĩ Gachagua atuĩrĩirwo tene mbere ya gũkinyio kũrĩa bunge na atĩ bunge yarĩo ya kũhũra mũhũri itua rĩatuĩtwo tene nĩ ũkũririkana MPs ona speaker wa bunge nĩ makoragwo makĩaria na makaria nginya mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti na makoiga maũndũ macio makinya bunge nĩ maũndũ magagĩkorwo makĩnyita guoko nĩkĩo wakiria Gachagua moigaga cira ũcio watuĩtwo mbere ona ya Gachagua gũkorwo ahetwo kanya ga gwĩtetera o nĩ cira kũrĩa bunge no mũhũri wahũragwo koguo jaji nĩ marendagwo matue itua ta rĩrĩ jaji makinya haha nĩ mararegire maroiga atĩ speaker kuoneka atĩ nĩ aranyita mbaru mũbango ũyũ wothe ũyũ ti ũndũ wa bata mũno tondũ atĩ speaker ndarĩ na kura akoragwo nayo na ndarĩ kura ikagia kũrĩa bunge na atĩ ona MPs kuga oro mbere nĩ makahagũra Gachagua gũtirĩ mahĩtia maroneka mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mathatia mũtaratara ũyũ nĩ maraigĩte atĩ MPs kuga atĩ nĩ matuĩte itua mbere na nĩ kuoneka nĩ metereire cira wa Gachagua ũtwarwo bunge nĩgetha marĩkĩrie Gachagua gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩtũma atĩ mũtaratara wa impeachment ũcoke gũtuĩka
kuga ati riu ne wale makana ne waikio naja na maroiga impeachment ona gatiba ne kuranite ne mutaratara ukoragwo hana tare mutaratara wa giuteti ugo jaji ne maroigire ati MPs no mathie na mbere na mutaratara wa impeachment mwena woni wao wa giuteti fata ne makorwo ati mathie bunge ne megwikorwo makirora oira uria ugwikorwo gitemanio bunge na ati Gachagua ndahotete kuonania oira uria atemanitie bunge no agire kurorwo tondu itua riri ni riatuitwo kabere jaji moima hau marathie gutua itua rigi uhoro wa public participation kana itemiria muingi maroiga public participation no nginya korwe giko na ekona urikeri wa kiwatho na muingi ndafati gukorwo githie kuhurithio kiriyo agikorwo itua tariri ni rikoragwo rituitwo tayari jaji wetagwo Mugambi ni aroigite ati public participation ifati gukorwo kiohithanio na kindu kiria gitagwo kia public interest kana ikorwo yohithanitio na wendi wa muingi ni aroigite ati Adogiri magana mere mamirogere na ithatu ne marutete mawoni mao na aroiga iyo ya public participation igionekana yaiganite na aroiga muingi wetu kuheana mawoni muingi niguo cokaga gutwitua kana ne meguthie kuheana mawoni no aroiga tonginyo na muingi uthie kuheana mawoni muingi no twitua ria kwaga guthie na muingi ungitwitua ria kwaga guthie ndungiuga mundu uria ugwetanite ati ni akite mahitia no aroigite ati adogiri magana mere mamirogo iri na ithatu aria mathiete kuheana mawoni aya ni andu iganu na hatire na ihinda iraya aroiga na beno ne kiganite na ati kiu gitinari gitumi kiiganu gia kuga ihagura ria Gachagua detikaya korore kinyitiriro kiwatho maracoka hau marakiuga public participation ira yekirwo ni roneka ni yakinyanire wakiria Gachagua ni maroritie muingi wathiaga public participation ya kuga atia tondu muingi ndweritwo Gachagua ni mahitia mariko athitangagwo namo koguo maroigaga kiundu giki gibatie gukuoneka gitia kinyanire kiwatho no igoti ni racokire kuregana na uhoro uyu wothe jaji aroiga ucio ti undu koguo aja ni kureragwo ati ne kwale na mahitia ripoti ikiandikwo hani hari na ripoti sige public participation ne kuoneka kwina mahitia no jaji ni aracokire aroiga ucio ti undu munene ati mahitia ni mari maronekire mari manini na mahitia manini matingituma Gachagua acoke gutuika ati ne kuhonokio ihagura riri riake ni igoti jaji no aroigite ati watho ndugite gukona public participation deputy president mweru hane kithura kiriki agicoka gutuika ni kwamuru na ati bunge kimukindira ireka wira uria ikoragwo hetwo kiwatho akenya ni mahothete hinya wao na makahe bunge koguo bunge yukawukindira Kindiki bunge arutaga wira uria hetwo ni muingi wa bũrũri wa Kenya jaji Mugambi haha aroiga ati agiko mawira mothe ma bunge maria bagutoro mutaratara-ini wa public participation wira uyu ni uricoka gutuika ni ukurituha na aroiga ti maundu mothe kana mawira mothe ma bunge mabati gukorwo magitwarirwo muingi thiini wa mutaratara uyu wa public participation kuroka uhoro wa cira wa Gachagua gukorwo gitwarwo Mburuguto tondu uyu ni cira watwaritwo Mburuguto ya ihenya kahinda ga thikũ 7 ona haha igoti ni racokire kurega na igoti riroiga ritirenda kuingirira uria bunge yahuthirire thikũ ciayo 7 koguo ni maroigire matikwenda gukorwo makiingirira na matikwenda kurora kana bunge ni yahuthirite thikũ ciayo 7 wega no igoti ori ni riracokete kuria ciuria cia kana thikũ icio 7 ni njiganu na igoti riroiga ati hihi bunge ni ibati gukorwo igithondeka mutaratara wa mwanya wa kuagura deputy president tondu senate yoire mutaratara wa kuagura president igikofia oria uhana koguo maundu macio mothe ni maracokire kwana ni mateanirio na hane ho cira wa Gachagua uracokire gukirituha na kiundu giki ngugite kiana tari kianekirirwo ngingo kia ihagura kironeka no geguthie na mbere na guikara nake turi o hau Regatho wa Gachagua riu nigite ati negucokia cira uyu wake riko itua riri ria igoti ni iguthaina ne kuri Gachagua tondu riu gutire wabici ya muingi angikorwo ni guthuro gutire wabici ya muingi angihota kunyitirira riu haha Gachagua no nginya akorwo agibanga giuteti wagithiaga na mbere na kung'ang'ana igoti ni tondu ni igwite ni egugicoka igoti ni ria apio koguo eko na maundu meri akorwo ni guthie na mbere na gwibanga giuteti wagithia na mbere na kung'ang'ana igoti ni ria apio Gachagua ndarendaga gucokio gitini kia deputy president mondo kiria kiratumite Gachagua thi igoti ni arendaga kwehererio kiana giki ekirirwo ngingo giki kihagura giki kiramugiria ati ndangikorwo nginya agithurwo wabici-ini ona iriku ya muingi no Gachagua mbere ya ituiro riri ni arerete arumiriri yake mahorere na aroiga ati we ni etereire oria igoti rigatua na ni aroigite itua ringi ko ritari riega ni egwicoka igoti-ini ria appeal ataramu ake kana hihi andu mamukuhiriirie ni maroiga gaka niko kaundu karia bangite ni egucoka igoti-ini ria appeal ni kuri andu ta Barack Muruka ni mutaramu wa maundu ma giuteti aria maroiga ati itua riri ni igutha nene muno kuri Gachagua na terere itua ria hota gutuika igeca hariwe agikorwo ni eguthie na mbere gutuika mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya tondu ni kuga no atongoririe ari nja wa wabici cia muingi no Barack Muruka he undu ungi aroiga
Barack Muruka roiga kora Gachagua ni anahotanira igoti-ini. President William Ruto ni agironekanire mundu muru muno na hihi onate muno kana ateritwa riake giuteti-ini. Koguo haha mundu uria ngirari na igutha ko Gachagua ni arahotanire ni President William Ruto. Oguo haha ni harari na mundu ukuguthwo na aria maraguthagwo harari gatagati ka either President kana Gachagua, na kwa ihinda riri mundu uria wina igutha riri ni Gachagua. Herman Manyora nake aroiga itua riega kora itua rirari riega kuri igoti-ini ni ringiraheire Gachagua hinya makiria thiini wa muungano wa mung'ethaniro ona ngeko ndegukorwo akihuranira giti kia president. Manyora ni aroiga ati Gachagua ni angirathire metha-ini ya miario ahana tari mundu ngirugama no atwitwa ria koga kurugama no riu aroiga haha ni haritu tondu eguthie metha-ini na aruna ake amung'ethaniro megwikorwo magiikana nake metha-ini makimenyaga uyu ni mundu gutari kundu angirugama. Koguo Manyora ni aroiga kaundu gaka ni gagwikorwo kahanite ta kahohia Gachagua gutire kindu kiega togithie metha-ini ya miario no nathie miario-ini wina ucamba no kera andu aria angi no rugame no riu Gachagua ati ahota gukorwo agithie metha-ini ya miario andu aria arathie kwaria nao makimenyaga ndari no ndungi atigitie gutire handu hangi angirugama turi ni ndirona Gachagua sawa ni agutindika appeal na twirwo na haki. Yes, oni ndirona handu aguthinikanio ni aruna ake aria amung'ethaniro kuringana na maoni ma mutaramu ucio kwarite hau gwetagwa Bukara. ni aguthie riri ni aguthie appeal. Kwina hopes cia guthie appeal. Ona he munene wa Law Society of Kenya wetagwo Charles ni ekugite ati Rigiji remains eligible for contest for public office despite the High Court upholding his impeachment, saying the appeals process must first be exhausted. Right. Yes. And the header agathie Court of Appeal githirere hau hedo niguo mungiuga undu no thaici bado hari ona mwihoko. Very good. Yes, up to now kuri ona mwihoko. Oh yes. Yes. Okay. Acoka ndaigua ninge nake wage na no akiuma magatheti-ini. Hey. Kusukumwa. Unajua si kusukumwa, tulijiweka pale. Hakuna mtu amesukuma mwingine. Tulijirusha pale kwenyewe. Tuliokera tene. Tugathure ruo. Ruo ni ruo. Atire mundu tindiketwo. Na ithu twekirire gitereke. Ni andu mekunye gutu. Siasa-ini ici cia mwaka wa 2027 gucanio cia giuteti gatagati ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto gatheti ni ratariria ici ni ironeka no irathie na mbere. Aya eri ni arutwo a Daniel Moi age siasa ni macokire gwikora kiondo-ini kimwe kia ugwati wa ICC maundu maria mekurire mwaka-ini wa 2013 na oguo niguo macokire kunyitana. Uhuru hindi ari na kiama gitagwo TNA na William Ruto na kiama gitagwo URP. Ciama icio nicio ciacokire kunyitana nigetha makorwo making'ethanira na Raila Odinga. Hindi iyo ni mari na ndugu nene muno nirio mokaga muingi-ini mekirite nguo ihana-ine na makujite shati moko nigetha monanie wira uria manarutira muingi. Gwakinyete handu ati nginya Uhuru agithie Hague igoti-ini ria kimabũrũri kuria ICC ni akinyaga handu akeyaura hinya wa githirikari na hinya ucio akaunengera William Ruto ko gating'aikariria William Ruto giti kia unene. No siasa ni gikoragwo na wenji na ukuri. Ndugu iyo ni yacokire ikigia magesha na igicoka guthuka biu na yathukire thutha wa Uhuru guthurwo tamu ya keri no muno. Ruto gatheti ono rigati ni agoromokeire Uhuru muno ni undu wa Uhuru kugeithania na Raila Odinga kiria getagwo ngeithi cia handshake. Gaka niko kaundu karia gatumire William Ruto anakarire Uhuru Kenyatta na njira nene muno. No he undu wacokire gwikika haha. Uhuru atekumenya William Ruto ni ahuthirire miaka yao iria matuire mari ndugu. Koguo Uhuru atekumenya William Ruto ni ahuthirire miaka yao ya ndugu na Uhuru haha niho acokire kuyoma yo William Ruto akeigira na akiyendekithia wega kuri andu gicigo-ini kia Mount Kenya na kuratwika haha niho William Ruto ahotire kugucia MPs aria othe mari Uhuru Kenyatta akimagucia makigira mwena wake. Gaka ni kaundu Ruto ekite kahora nekite kaundu gaka miaka mingi wakirite tu o akionanagia Uhuru uria me hamwe ona rugama handu etaga mundu wake wa moko. Kumbe ni kutahia anatahia kiondo kia Uhuru gia gisiasa. MPs a Uhuru nio macokire kumunyarara na makimukunyanira othe. Uhuru agiuka kurora ni atunyitwo bedroom yake yothe na gathi na William Ruto. Andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni macokire kuhutatira Uhuru Kenyatta ni kuona Ruto niwe mwega tondu ni urameciria maita maingi ni okaga guku gicigo-ini kia Mount Kenya goka harambia gathie kanitha na andu makimuyukia na njira nene muno na andu magikinya kuona ona ti Uhuru meciragia wega mundu ro meciragia wega ni William Ruto. Ti kawaida
no ndu uyu niguo wacokire gwikika gicigo-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya ni acokire kumena mundu wa Uhuru Kenyatta ikihimbiria William Ruto na njira nene muno, ona wega wothe mwa Uhuru kiana kamariganira, na Uhuru ni acokire kwagirwo gitio na njira nene muno. Gutire kundu Uhuru Kenyatta arumirwo tori arumirwo gicigo-ini kia Mount Kenya. Aru na kiage uteti aria mathuragwo ni undu wa gwikira mbica yake poster-ini ciao. Aya nio mambiriirie kumuruma na makiugaga Uhuru ati ni lame duck president. No muno mahitia ma Uhuru matuikaga no kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Gutire mahitia mangi Uhuru eragwo ekite o tiga kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Amware marumaga Uhuru muno ni mundu ta Ndindi Nyoro Kimani wa Icung'wa Ũndũ na Kithure. Ndindi ni aroneka ni atigite no Icung'wa nginya muthenya wa muthi no arumaga Uhuru kanyaga wathe ona ni akoragwo agiikiria Uhuru miario miruru. No menye ni uhinga haha atetio aya moigaga ati Uhuru ni akite uru muno ni undu wa kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Nio maratwire magathiririe President William Ruto makiugaga William Ruto ni endete bũrũri wa Kenya ni undu wa kwendana na Raila. Aya nio marumaga Uhuru makiugaga ni akite uru muno ni kwendana na Raila Odinga, no nio maragathagiriria William Ruto ati tondu ni ageithania nendana ona ekira andu a Raila Odinga thiini wa thirikari ino itagwo ya broad based. Uhuru gicigo-ini kia Mount Kenya atigirwo na andu anini muno. Uthu ucio wa Uhuru Kenyatta ngathiti ni ratariria no tuire thutha wa miaka ina uthu uyu uri oho. No riu President William Ruto ni akinyete handu akona ni arabatara Uhuru Kenyatta ni undu uria maundu ma giciaca macenjetie na uria maundu mamurituheire. Ni gukoretwo na mageria ma kuiguithania Uhuru na Ruto no ni kuroneka ni kuremete. Ndeto ni ciugaga ati ngoro ya Uhuru Kenyatta rĩrĩa yahota kuhona irumi nyingi arumithirio na kona hi arumithirio ni William Ruto na nginya muthenya wa muthi thina ni ati no akoretwo akirumwo kuri Dithemba 9 mwaka wa 2024 thutha wa mugomo uria wetagwo wa Gen Z. President William Ruto ni oete nyakau na agicera muciĩ kwa Uhuru Kenyatta kuria Icaweri, na thutha ucio Ruto ni acokire kuamura andu aria metagwo tari arata Uhuru thiini wa cabinet aria mamurirwo hindi yo ni hamwe na William Kabogo, Mutahi wa Kagwe Ũndũ na Riek Kinyanjui. Haria ndagweta Kabogo ni akoretwo akioneka ni ugi wacokire kuingira thiini wa gengi iria koretwo igikiria Uhuru Kenyatta miario miruru. Uhuru ni macokire gutungana ringi na president kuri mweri wa kanana mwaka wa 2025 hindi yo ni hindi iria Uhuru athite kuria State House athite mucemanio wa maundu megie thayu bururi-ini wa DRC. Uyu ni mucemanio wabangitwo ni ngwataniro ya Afrika irathiro na ngwataniro ya mabũrũri ma muhuro wa Afrika iria itagwo ya SADC. Twacokire kuonio mbica cia Uhuru agicera cerio migunda-ini kuria State House ni President William Ruto. No thutha wa mweri umwe Uhuru ni acokire guthie mucemanio wa muingi na akira Gen Z matigetikire gukorwo makienderio guoya na matigakire marwire ihoto ciao, ona nginya handu agikinya akira mwiritu wake witagwo ngina anyitane na muomori ungi tondu yuthi nio rucio rwa bururi wa Kenya. Agukioneka maundu maria maronekaga kari mandugo yao maundu macio matiriho na ningi mbara yao ikioneka ni acoka gukiambururuka ringi. Uhuru ni aracokete oro riu ica ikuhi na roiga President William Ruto no gukira kirete hindi ria runake ni gucogera maracogera muingi makionekaga maundu maria maratirika ni maundu ma ukabira, na roiga maya ni maundu mabati gukorwo makirorwo tondu hindi ria bururi wanahia wahire ni undu wa maundu ta maya. Uhuru no areririe andu aria athaithite kana araririkania andu uria mathaithite mwaka wa 2022 na kimera matikarore njira iria marorire, no andu handu ha kumuigwa ni kumuruma mamurumire. No riu andu aya nio mararira ni undu wa mathina uria mathiite na mbere na kuingiha. Kiama kia UDA nirio kirambiriirie oro ringi kiramaniriria na Uhuru na irumi aru na President William Ruto na marambiriria na irumi nyingi muno makiugaga ati Uhuru atongoretio ni uiru ni kuona ati President William Ruto ni atwarithitie bururi wega. Ona ni maraiga ati Uhuru ni atigire mathina maingi bururi-ini maria William Ruto arageria guthondeka na ati Uhuru ona ni agutunywo mbeca ciake cia retire gaka ni kaundu Uhuru aturaga eragwo. No haha unyite wega, Uhuru ni gwethwo arethagwo atuike muruna wa giciaca wa William Ruto. Kuoneka ndugu ni arema aru na President William Ruto riu marenda Uhuru eherere uteti tondu gaka niko kaundu karia makoretwo makiuga ni mekumutunya mbeca cia retire aga kwehera uteti-ini. Haha ni hohoro kiri Uhuru arendwo ehere siasa-ini niki. Andu othe ni moe ati Uhuru ni ugwati uria munene biu hari President William Ruto na matanya make ma 2027. Gutiri ugwati munene gukira Uhuru Kenyatta kuri matanya ma President William Ruto. Uhuru ni akoragwo na uge munene gicigo kia Mount Kenya na to gicigo kia Mount Kenya. Uhuru ni mundu ukoragwo na uge nginya nja wa gicigo kia Mount Kenya nginya kundu ta Nyanza. Uhuru ni mundu uhekete gitio. Ni kioru na President William Ruto mararuma Uhuru magatogota tunua. Ni moe Uhuru ni ugwati hari matanya ma
mao magucoka ringi mwaka-ini wa 2027 ucio ni undu wa mbere. Wa keri, kiundu giki ni mbeca. Siasa cia Kenya ni ikoragwo cia mbeca nyingi muno. William Ruto ena mbeca na makonia. Mung'ethaniro-ini gutire mundu wina mbeca icio nyingi. Mundu uria wina mbeca angiko ni guthie mwena wa mung'ethaniro, mundu ucio etagwo Uhuru Kenyatta. Uhuru kungikinya handu akorwo ni kurekereria kibeti, Uhuru na angiko ndekwaria muno, no akorwo ateithitie mung'ethaniro na njira nene muno. No thengia wa macio mangi, he undu ungi wa bata haha. Uhuru ni ari na international networks. O ni ari na arata aguteka nginya nja wa bururi wa Kenya, ni ciretwo international networks. Githurano kia Kenya to githurano gia bururi wa Kenya, uyu ni uhoro ukoragwo uhutitie thi yothe. Arata ta ndagweta kima bururi gaka ni kaundu kanene na kaundu ga bata, no muno ona ndugu ta ici Uhuru akoragwo nacio cia kima bururi, no acihuthire gukorwo akihithurania na kuorota maundu mamwe megi githurano gia bururi wa Kenya, na muno maundu macio mangi korwo matikinyanire. Nikio aruna a President William Ruto matarako matoro meciria uhoro wa Uhuru na muno meciria Uhuru Kenyatta, no agikorwo akirora mwena wa mung'ethaniro. Ona ni gukinyete handu gukoneka kae githurano giki gia Kenya gigakorwo kire mutitimurano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Rita riri ni kuroneka kuri na ngurani no ria kwari mwaka wa 2022. Ni ndako datariria ate 2022 Uhuru eta president ni ari na umenyereri muno. Ririkana he maundu maingi mwaka wa 2022 Uhuru ate agiekire tondu bururi wario ciande-ini ciake. Ningi Uhuru ni ndako ndagweta ni kuhithirwo ehithirwo ni William Ruto, agicoka kumenya ni acokirwo na thutha na kiundu giake giothe gia giciaca ni gitahirio. No rita riri Uhuru agigitua itua ria kuingira maundu-ini megi ciaca cia mung'ethaniro, kuingira owe wega araingira kiundu-ini kihana atia. Na ningi muingita gicigo-ini kia Mount Kenya na kuria kungi ni monete uria merite ndameraga ni undu wa kindu kingi ameraga ndeto yama tondu andu a Kenya ni makoretwo magikaya na makoiga maundu matirathie wega. No he undu ungi haha Herman Manyora mutaramu wa giciaca aragweta aroiga atiriri President William Ruto ni mundu uria tu ungihota kunyitithania mung'ethaniro no mundu umwe tu, na mundu ucio etagwo Uhuru Kenyatta. Gwetha muhuraniri umwe wa mung'ethaniro gaka ni kaundu gatari raithi. Ngwataniro cia giuteti cikuagira haha, no mung'ethaniro wina Uhuru maundu maya ma witikanirio nigetha marugamie mundu umwe, maundu maya no makorwo me raithi, na President William Ruto ni uguo wega, ni Uhuru ni guru iria nyitithanitie mung'ethaniro, na nikio riu nginya marageria gutindika ndama ya ukabira nigetha monekana Gikuyu no kiamukwo ni nduriri iria ingi ciothe. No nake wa Bogogo njiri na mundu ugana wake amakia Jubilee no mane wekaine wega akoiga ta Uhuru endaga Ruto agwe na aremwo ni gukinyaniria cioneki ciake kuri muingi nigetha ati Uhuru onekane ni aritie mahindirite ati andu maundu matigakorwo magithie wega, ati na kaundu gaka gakinyanira Uhuru ni akahota gwikira mundu wake mwaka-ini wa 2027. No wa Bogo afatie atwire Uhuru agiritie President William Ruto ahingie ciraniro ciake na njire hana atia. Wa Bogo ni aroiga Jubilee ni rario ni mwitio, na Jubilee rario ni undu wa kuremwo gwitikira ati ni ahotirwo mwaka-ini wa 2022. Wa Bogo arikia kuga maundu macio mothe akoiga no wa kiama kia Jubilee gutithio ro hanini ni gucoka na maria mangi megathiti arakihura ario thiini nginya ni turaigua heho riu tuirwe karwimbo ke ha muira tukite kuhurwo therapy agitanduke thiini we oh my tushajipeleka bed, tushavua nguo, tushachapwa mimba. Sasa hapa ni kudili. Sasa tuanze ni kung'oa ama tutazaa. Ni kung'oa, tufanye nini bwana? Yelelele aye. Utabeba. Hapana. Oizwe. Aye, abortion is not a crime bwana. We